Tetino togoria ni njega muno makiria ngure tugikiingirire kana tukinye thiini wa ikereka ringiria tukurunga uhoro wa ugima mwega wa mwiri umuthi akiri wa mwambiririo na muthenya wa umuthi ni tukurora hihi andu kaingi mariganagira thiini wa society kana hihi turigagwo uria tugukorwo tukimabacirira riria magomerwo ni mirimu na ni andu akuru aria miaka yao ithiangite tondu uria turakura na twonaria gikaro giki tukaiga miri itu ithiaga ikihotomagirwo ni mirimu ni undu wa maundu matiganite na uria mwiri urathi na mbere ugikuraga na hakinya ni andu akuru ni mirimu iriku imagomagira na oho ni ate tungihota korwo tukimarora uria gukiagirire tondu of course matingikorwo micii full time thibitari ihinda riothe he mahinda mangi megubatara gukorwo na ithue mucii kugu ithue turamarora aria metagwo caregivers ona gikorwo hi ni mundu mukorwo mugikiandika akorwo agikimarora ri ni tugukorwo tukirora uria mangihota gukorwo makirorwo uria kwagirire nigetha tukorwo tugikimarora na tutekunoga na magakorwo magikirorwo na ona gikorwo mena murimu matigakorwo magikihotomerwo muno makiria kuma kuria mucini tukunyithania na Dr. Derito wa Wangui kuma kuria mwena wa Nairobi outpatient gulf na ni akirikitie gugikinyia haha nigetha tutaririe kuguo wewe na kiuria o giothe no ukorwo kinyitanira na ithwe na mawoni maku nigetha tukorwo tugifundithia kaundu kamwe ona kana kangi na othini wa ikereka rirore gukunengeria shekeri ciringi 300 kana 500 ukorwo wi muhotani haria hothe ukiri na ginya boda ya ciringi 10,000 haria thini wa paybill ya 137171 account ni mwikire kigo Kameme na wikire ciringi cia 99 ukorwo kihotanira ciringi 300,000 kana ciringi 10,000 na you never know tugaga mageria no mo mahota kugwa haria kugereria you never know kana niwe gukorwo gikinengeria shekeri cio gituno nzizi mwari wangethe tunyitanire na Dr. Derito horo aku ndagitari niguo ngatho rucini rwa muthi ni gutuhe mihumo ya mwiri na ningi ni tuga celebrate International Men's Day rahetukire ira sorry muno ndarigano ni kwendikeria arume othe maranyitirira ri bururi uyu niguo na ningi mweri wa November ni mweri wa diabetes sensitization tukanyitana na arwaru aria othe mena murimu wa shukari na bado ni mweri wa prostate cancer tukanyitana ningi na arume aria othe maratindikana na mirimu teyo na asante sana ni gutwita huko Kameme. Karibu sana Roni ati ni happy international bill payers day aria makiraga biro nyingi na twakimukungwira muno taga wira mwega ini karibu sana asante sana kule thibitari no muramarigita thibitari no turamarigita na nitukoretwo na ihinda riega try na Gulf Health Council in the country na rank Nairobi outpatient Gulf as the best facility for travel medicine kogo tugacokeria aria othe tunyitanagira nao itemi gatho nundu wa gukinya hau niguo karibu sana no muthi twina ndereti njega muno makire ni ndi murata wakwa ukoragwo nurse kana aroraga andu acio akuru ira itagwo home care na njiraga kaingi ani turiganirwo ni andu aitu aria akuru kana tutikoragwo no menyo wa kumenya riria marwara tukumarigita atia kana tukumarora atia ratha nonsizi nitwaragia horo wa mirimu mingi na tukarora andu ciana na mirimu yao andu arika ritu na mirimu yao na andu aria marakura na mirimu yao no andu amarikia kuritaya na kuinuka micini haria mundu atai na hinya wa kwirora nituriganagirwo nio na tugakora ginya nao ni undu haria miri ikinyite ri nao matihotaga gwitariria uria maraigua to uria we ungiuga ni uraturwo ni nda ni uraturwo ni mutwe koguo andu aria maikaraga nao nio tutegemea wira muno niguo matuhe kiria mundu mukuru araigua na tukiuga horo wa mirimu ya andu akuru tutirauga ati mirimu eno igeirwo andu akuru no ere manyitaga no aging is a process ithiaga okahora na riria miaka irathi na mbere na gukura ri he maundu mahanika mwiri-ini mamwe ni physiological maria mangi ni psychological ugakora ona ngirwa ta gothi ni thia ekanyitana no guo no gukura thi ginya thiini wa mwiri mikiha na maundu maria mangi woka psychological ugakora andu ni manjire iriganiro ni kugire na indo ta dementia mundu ucio nangikorwo ni dawa atumagira ni akuriganirwo koguo andu aya akuru kiria kinene muno tukimarora ni aria maikaraga nao na the caregivers na the nurses niguo na otugithomaga muthenya hende wa ndumire topic ri atuwifundithagia muthenya metagwo geriatric medicine ni kuri ruhonge rwa ndagitari hasa rukoragwo rurongoreirie mirimu ya andu akuru ni kuri ruhonge rwa urigitani rurongoreirie mirimu ya andu akuru na ni ruo rwetagwo geriatric medicine
kiria githiete na mbere ni advocacy na sensitization bũrũri-inĩ ũyũ witũ ndikinyĩte handũ hau ha kũmenya atĩrĩ no tũkore geriatric doctor thibitarĩ-inĩ citũ kũrĩa mashinani no na tũtakinyĩte hau rĩ twĩna andũ marutaga wĩra wa bata mũno na nĩo nurses na andũ acio metagwo nurses na caregivers nĩ maikaraga makĩroraga andũ aya maikara makĩmagarũraga kumenya ũrĩa mararĩa gũthiĩ kũmamoya kumarora magũrũ kumarora indo ta cukari kumarora indo icio ta hypertension ta ũrĩa tũkũrora ni system nyingĩ ikoragwo ikinyitĩka nĩ mĩrimũ ĩno o ũguo tũgĩthiĩ na mbere nĩguo na ndonaga nĩ kwahũragwo indo maita matano ndonie nĩ M5 hihi no tũtarĩria hakinya rĩu nĩ andũ ĩganagio maita matano nĩkĩ tũgayanagia maita matano kũringana na mũndũ ũyũ mahũthĩro make kana mahitaji make M ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ medications tũgakora andũ aya akũrũ aingĩ makoragwo mena ndawa maratũmĩra koguo na no mwaka tũrore ndawa ici medication tukiuga medication rĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ mũnyuĩre wayo ĩranyuo thaa cigana nĩ yarũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ me mũndũ no ariganĩrwo na harĩa aririkane ho arĩoya ndawa anyue kana acitukanie ĩyo nĩyo M ya mbere M ya kerĩ nĩ mobility mũndũ mũkũrũ no ũkore aikarire harĩa aumire kĩroko aikara thĩ no ho aikarĩte na ti atĩ nĩ kwenda atarenda gũikara agĩthiaga no aigiria kũthiĩ ũguo nĩ araigua mwĩrĩ nĩ ũratura koguo no mwaka akorwo akĩmoya mũndũ ũrarora mobility yake nĩguo ndakanyitane tũgakora ningĩ rĩu harĩ mobility no harĩ arĩa makoragwo meremereirwo makomete gatanda-inĩ nĩ makwenda gũikara makĩgarũragwo thutha ndagĩka 15 igĩthiĩ 20 nĩguo matigathondeke ironda ingĩ ciĩtagwo pressure sores koguo rĩrĩa tũrarora andũ aya no mwaka tũmarore comprehensive M ya gatatũ ĩrĩa tũkuga nĩyo ya memory tukauga andũ aya nĩ makinya handũ makagĩa rĩu mĩrimũ ndakwĩra memory loss dementia na ti maũndũ mahanĩkaga mũthenya ũmwe nĩ maũndũ makaga kahora koguo nĩ makwenda ũgaikara ũkĩaragia nao ũkamenya mũndũ nĩ araririkana kĩ magakũhe tũrũgano rũu tu makoragwo nacio na tuo nĩguo memory yageka atĩa hakiri ikara ikĩrutithagia wĩra na tũgĩthiĩ M ĩyo ĩngĩ tũkoragwo tũkĩmĩiga na the best way of life mũndũ ũyũ angĩkorwo akĩenda tondũ kĩrĩa kĩrĩ kĩega harĩ niĩ tikĩo kĩega harĩ we koguo no mwaka ũkamũthikĩrĩria ũkaigua atĩrĩ ũmũthĩ areigua atĩa nĩguo tũrore kũmũhe the best quality of life tondũ target ya geriatric care nĩ gũkorwo na quality elderly life ĩtarĩ na ruo tondũ nonsizi ũkorwo ndũturaga na ũkorwo ti mũrimũ na ĩkorwo ũkorwo ti mũrimũ rĩ tũmathĩna tũtũ tũngĩ tũroka natuo rĩ nĩ tũrĩ tũrageria gũikara tũkĩroraga nĩguo na koguo njigũnyite wega mũndũ rĩrĩa akũra na rĩu ndiũĩ ũkũrũ tũkwambia tuge nĩ kuuma mĩaka ĩigana tondũ kaingĩ andũ aingĩ marwaraga ti atĩ nĩ ũkũrũ wakinya no nĩ matuĩka hihi nĩ mena hihi maũndũ mangĩkorwo makĩrorwo ta mũndũ mũkũrũ no tũkĩaria ũhoro wa old age twaria ũhoro wa mĩaka ĩigana tũkĩaria ũhoro wa old age nĩ hokaga tukauga he young old nĩ akũrũ no nĩ ethĩ nĩ kuma mĩaka 65 gũkinya nginya kĩndũ 74 ĩyo nĩ young old nĩ akũrũ no nĩ ethĩ tukiuma 74 nĩguo tukinye 84 tukauga mid old meha gatagati nĩ akũrũ no ti akũrũ mũno no rĩu kuma 85 gũthiĩ na igũrũ acio rĩu nĩtũrameta akũrũ biũ na acio nĩo rĩu ningĩ tũrarora mũno tondũ wĩ 65 nĩ harĩa twaritaĩra no ũraririkana kwandĩka marũa no ũraririkana kũrora thaa nĩ ũraririkana tũmaũndũ tũu maũndũ maku matirĩ marahorera mothe ũgĩkinya ha 85 rĩu tiga kũrĩa kũnyua tũtawa twaku ũkĩrore andũ tũgombe tũkũkũ angĩkorwo nĩ ũkũhota gũceracera arĩa angĩ nĩ maremereirwo nĩ mĩĩrĩ matirahota gũceracera hau nĩho rĩu mĩrimũ rĩ ĩyo nĩyo tũrenda kũrora ũguo nĩguo ĩgayanagio kaingĩ nĩgetha tũingĩre rĩu he ũrĩa mamenyagĩrĩrwo rĩ nĩ ndĩrona especially memory nĩ ngwenda tũhutie tondũ kĩndũ ta nĩ ĩtagwo dementia na Alzheimer's nĩ ndĩrona hihi nĩ ĩkoragwo ĩkĩgomera andũ akũrũ hihi no tũhutie na hihi ndariri cikoragwo cikĩoneka atĩa nĩguo twaria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya andũ akũrũ na tũkinya he dementia rĩ reke twambe tũrore nĩkĩ kĩrahanĩka mwĩrĩ-inĩ nĩ tugire mĩkiha-inĩ nĩ ĩkũnyitana nĩ ũndũ wa ũkũrũ ũyũ nĩ ĩrakũra tũgĩũka ngoro nayo nĩ ĩraremwo kũhũra thakame na ihenya tũgĩũka nda ndĩrahota gũthĩa irio ũrĩa ĩthĩaga tũgĩũka maitho matirahota kuona tũgĩũka musculoskeletal nĩyo mahĩndĩ na nyama nĩ igĩire na osteoporosis mĩrimũ ya arthritis nĩ ũkire koguo nakuo matũ nĩ tũremirwo ningĩ mũndũ ũcio ndaraigua wega ũrĩa araiguaga ningĩ rĩu tũgĩkinya meciria-inĩ niho rĩu tũragia na
memory loss, tugoka dementia, tugoka Alzheimer's. Maundu maya matirahanika magoka muthenya umwe. Ni maundu mokaga kahora ni undu wa physiological changes iria irahanika mwiri-ini. Na tukirora riu toguo uhoro wa meciria, dementia, na Alzheimer's ni mirimu ingihite. Muno. Na ngeciria tugikura yari hinya muno igwe mundu ari na Alzheimer's kana mundu ari na dementia. No uria mekerathi ni tuona tuthie tuonete andu aingi maragia na mirimu yo, na andu aingi mauga ni kwiriganirwo ndaremenya kana nitagutegetaranio mundu ndaremenya. Na mundu ari gukinya hau ni ndaga kuona mundu uramurora wega, tondu manjagia na kuriganirwo tundu tunini ho tugire ukirore ndawa ciake ni agukuhe turugano tungi ukaigwa turugano turu araheri ti twa haria turi ni turugano turaumana na kuu. O tuthiete uguo mundu nukwenda uikare ukimuroraga ukamuririkania, na ni uramenya wega na wamuririkania ri ndakuririkana. No turakinya haha atia ni undu wa uria miaka irathie at the level of hakiri ni kugia na kindu gitagwo brain atrophy. Hakiri ugatuika ni uranyiha, ni urashrink. Hakiri ni kuderaga, ni rakudera. O tore urona ngothi ikudera gikunjana uguo urona gwithie nanja no guginya na thiini kurathie. Kwage na brain atrophy ni tatuge ni ranyihirwo ni mai, koguo kuri kundu utarakinya thakame naki niko kwagire kugia naki twajigia kuingira hau ha dementia na Alzheimer's. Niguo na hihi tuguiga mundu mamokaga kahora kuwa aria marikirania na no nginya makorwo me very keen. Ni makwendo maikare me very keen, magaikara makiroraga miario, ugithikairia miario, flow of thought, uria meciria marathie, niguo kaigwa mundu ni araririkana twi hamwe, maundu no marathie wega, ni turahota kunyitanira kimeciria na kimiario. Niguo wona hari handu harathie hagicenjagia ri ugathie ukona the right doctor, tondu hari maundu maya ma andu akuru ti maundu ma ndagitari umwe. Tukiuge the geriatric doctor ni ongihota ni umwe. Hari ndagitari wa meciria he wa ngoro, aikorwo ni ucio wa meciria ugathie ukona ndagitari wa meciria agakuhe advice uria muguthie na mbere, mukimenyaga process ino ri ni irreversible, tutingimecokia na thutha. No tuhotire gwika atia kumirora wega niguo tumenyaga tugiga na good quality of life. Ni kumanage manage ukuru niguo tukona maisha mega mokuru-ini. Niguo waweta ciiga nyingi muno cia mwiri, matu, maitho, of course ciiga ni undu wa kindu gigwitwo arthritis, na ni ni kigumagira andu aria akuru. Koguo hihi he miaka igukinya na hiyo na digestion system uiganda no nginya andu aya akuru tukamatwara kwi ndagitari at least kurora haria uria marathie na mbere na uria hi mangiteithiririo gukura wega. Tukirora andu aya akuru no nsithi uria tuga andu akawaida ni magire guthiaga for routine check up at least once a year. Andu aya akuru nitukwenda tugakorwo tukimarumiriria kliniki ciao wega. Na higo no turamarumiriria kliniki ciao ri ni turihota kumenya thina uyu ukinyite hana, uyu turarora uyu tondu aiko ni mundu mukuru miaka ya 85 na ari na murimu wa cukari na ni arathecwo insulin, tutigwiciria ni akuhota kuona gacindano karia ahote guthima dawa yake nethece. Koguo ri mundu twitire caregiver niwe key principle hari maundu maya ma kurora andu akuru. Kuo no nginya kliniki aikare mukiranagiria na ndagitari na tutikuga mundu mukuru etware kliniki ainuke. Ni akwenda akona mundu ukumwa kampani niguo akamenya erirwo tondu tuga meciria na mundu mekate marariganira hata ukinyera uri nyuaga dawa ikinya muciire ni ariganirwo. Koguo riu ningiri ni akora na dawa dole inyuagwo, koguo ni tukwenda tugakorwo kina caregivers. Niguo twathi na mbere na koraniria na Dr. Nderitu turari uhoro wa mirimu ya andu akuru na muno makiria uria tungihota gukorwo tugikimarora nigetha tuguo ndagitari akiuga ni nigetha makure ukuru quality, tondu ukuru tugituraga no ukuru ti murimu, no he maundu mokaga mirimu thiini wa mwiri igakorwo gikihotomia iko ni meciria mao, ciiga ciao uria marahota gukorwo magithie. Koguo ni wega tukorwo tugithie na mbere gukorwo tugikinyitania nayo na twiho no ngukonegeria ciringi 3,300 na ciringi 10,000 haria thiini wa M-Pesa yaku. Urabatara gwika ni kuya thimu yaku haria paybill no ikira 137171, account mkigo ni Kameme na ciringi ciaku ni 99 nicio urekira na ningakunengeria ciringi 335 kana ciringi 10,000 itabona ni 137171, account ni mikira kigo Kameme na ukire ciringi ciaku 99 utume na wikira pin yaku na we ikara wi
chonjo tondu rahota gukunengeria cekeri icio. You never know kana made umuthi ni gukorwo gikihotanira cekeri icio rucini ruru rwa umuthi. Tugathi na mbere na gukorwo tukiaria horo wa andu itu ikuru ni kirathimo gutuikaga old is gold, no nginya tukimarore uria gukiagiriire. Ani twahutia imwe ya mirimu yono hi kuringana na udagitari waku na uria maundu marathi magicenjagia tigaru dimension tuga ni ongererekete muno makiria ri hi ni mirimu ri kingi nayo igomagira andu ukona nira mahotomia muno. Nonsizi tukiaria tugete ihinda ri turi ri na mbura na heho andu akuru ni magumirwo muno ni ruo rwa arthritis. Ni marakwira mahindi ni maratura, ni mararemwo guthie, na ningi ni undu wa gukorwo mena arthritis ino ri dawa iria ningi maratumira cia arthritis ni maheire thina wada na andu ni tugire matirahota gutariria uria marauga tondu marikwiraga nonsizi ndathite kuona cucu weekend agakwira ndaigua ruo ruma rugongo rukambata hua. That is a description utakuhota gutariria ni murimu uri kutiari ungiuga atiri ni ndaturwo ni iru ndaturwo niki. Koguo ni gukwenda tukiaria horo wa mirimu ino tari ntuga arthritis ni ramagumira muno. Ningi magacoka makagumirwo gutuga ni mirimu ya nda, magacoka makagumirwo ni uncontrolled hypertension and diabetes na iraga go control tondu wa minyuire ya ndawa. Magacoka tuga kuri arumeri ni magumirwo ni mirimu ya mithiori. Koguo twarora mirimu ino ri rathi o category ya andu hena mirimu iri ramagumira. Ugakora haria heragwo ati ni urakora na muthuri ni aranunga mathugumo na ki andu akuru wiragwo ati ni mari kamuruki ti kamuruki mari ni that caregiving niyo yagirire ki atia irorwo wega niguo twehere ki hari giconoko giki kia tumirimu tutu tunini niguo na tukigira hari kumura ni maundu mariku basics aria maramaro kana caregivers magwo no gukorwo makirumirira tondu otugo ndikiugire matingigeikara thibitari ihinda riothe tondu hihi ti full time makiria ro no nginya manage maundu maya maundu maria mabereki maundu maria mabereki andu ya caregivers magire gukorwo makirora ri at first ni agire ma accept aging is a process and it's not a disease. Ni kaundu go ithuothe tuthiagira ukorwo ni ithuothe tuthiagira na ti murimu niguo wacoka wa likia kunyitwo gukamenya andu ya kurori ni mari perspective yao ya uria mundu angenda kurorwo. Koguo ndukanoge tondu wahota guthie kumurora kuri uria arenda kurorwo na urenda kumurorwo ukorwo kigithie in tandem muiguane uria mugutwarana. Twarikia step ya mbere ya gwitikira ati ti murimu mundu nena opinion ciake na kuri uria angenda kurorwo tukaigira riu the actual care. The actual care ri mundu kuma rire okirire kiroko ni umurorire uria araire ni uthire wa caregivers majanagia na mundu rire arokira rucini makamukiria rucini makona uria araire aikorwo ni aria magithiathiete na mbere makagithimo pressure na tumaundu tatu magokirio magathambio makahakwo maguta ni magikirwo ngo ni mathie kuria tukirikia hingo turaria ni turamuhe ndawa na ni warikia kumuthikiriria ndugano rwake ruothe ruria ki araire tondu hingo ni angikwira utuku ni ndaiguire ona utuku ndaiguire ona twauma hau tugoka riu the second aspect na that morning aspect wa meta ni the mental partner the well being. Tuyoka the second part ni the mobility. Mundu ndakuhota guthie kuruta mawira maria ithuĩ turitengera kuruta koguo ni ukumuteithĩrĩria agithie hau nja niguo mwiri wiki atia urekanie tuke no mobility. Twarikia mobility tugukorwo turi very key on their diet kiria mararia niguo tondu ungikora andu aingi akuru ni marikoragwo makinywa cai na mugate kai maita maingi tondu niyo kindu kiria kiretikira tondu magego ni maremire hota gutanuka koguo niyo kumenya mundu ti kure morale mokuria ti ng'aragu ya kawaida ng'aragu ino rauma ki magego-ini koguo kamenya uria ukwika ati ukumuhe tuirio twake tondu maundu maria marathumbura andu aya akuru na matikuhota kumaria tureciria ati ni mirimu na mamwe ti mirimu mamwe ni tumaundu tunini tungihota gusort na kurora miturire yao na ngora twambe turugamire hau he kindu gigwitwo mirire tondu mirire uria mararia no affect uria hihi meguikaikara kana ona uria mwiri ugukorwo na hinya hakinya ni miake otoge horo wa nutrition ni wega gwikira hihi mukeranagirie na nutritionist na hihi nigetha arore mirire yake na niki angihota kuria wega ni wega gwikira makeranagirie na nutritionist na nonsense tukiugo horo wa ukuru na mirire kindu kiria kiremereire andu akuru muno ni ng'aragu. Are you serious? Na tirio kwaga
o ti kwaga kuraga irio irio iraga yes no ng'aragu nĩ maremereire muno na ramaremerera niki nĩ gukorwo nĩ tukirugire ngima na nyama na twakiuga nĩ irio thaka muno no mundu ndangĩhota gũtanuka nyama ĩno magego nĩ maregire biũ irio nĩ turamahe no tugakora mĩrĩre irio ici nĩ maremire ningĩ twamahe irio nĩ turethima irio kũringana na na ithuene koguo rĩrĩa twamarora nĩguo tuhote kweheria ng'aragu ĩno nĩ tukwenda rĩu tũmenye atĩrĩ mũndũ ũyũ tũrĩmũheaga irio tũrĩa tũheaga twana tũnini every 2 hours 3 hours tukinina mathaa merĩ matatũ akarũma kanyamu kanini nĩguo ndaikare kĩgĩa kanyamu tondũ ndahota gũikara na thani ya irio nene akĩrĩa rita rĩmwe aimbe tani nawe tondũ nĩ aranoga kanua nĩ aranoga nda ena tũmathĩna tũu tũramũthumbũra koguo tũmwe tũirio tũnini maita maingĩ na harĩ mĩrĩre no tũkwenda tũrore irio ciake ikorwo irĩ balanced diet nĩguo igĩkorwo itirathiĩ gũthũkia nĩ gũthondeka irathondeka na nĩ mũrĩre ũrĩa tũtũire tũtwaragia thikũ nyingĩ ũrĩa wa kũgayania thani wega ũkarĩa tũnini tũtũ no ũkĩrĩa maita maingĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrora nĩguo na of course maĩ na tũkĩaria ũhoro wa maĩ hau wagwetwo na nĩ weka wega mũno harĩ maũndũ marĩa maragia andũ aya akũrũ nĩ kũremwo gũthiĩ kahinda constipation kĩoro kĩraihu kĩnene kĩoro kĩũmũ nĩ kinene nĩ kĩũmire na ũgakora mũndũ ndanathiĩ kĩoro mũthenya wa mbere twakinya wa kerĩ wa gatatũ na tũgĩkĩria thikũ ithatũ rĩu nĩ hanja gũtuĩka nĩ mũrimũ wa constipation koguo tũkwenda tuikare tũkĩroraga ũrĩa maranyua maĩ nĩguo matikomerwo nĩ kahinda kau tondũ menya kama maumĩra ningĩ tũkũgĩa na mathĩna ma nda marĩa metagwo obstruction marĩa maningĩ magũtũteng'eria mũno ningĩ tũrore mĩrĩre ya matunda mao nĩguo tũgakorwo tũgakorwo na mũthĩire mwega wa irio nĩguo koguo ona matunda nĩ mega marĩa kũhota kũrĩa nĩ wega kũrĩa reke nĩguo tũkorwo na mũthĩire mwega wa irio na hihi nĩ ũndũ wa na njũri arĩa maremwo o tũraugire mĩonere yao ya maũndũ nĩ tofauti ta rĩu hihi acũcũ witũ kaingĩ wonaga o mendaga irio iria ko hĩndĩ arĩaga ngwacĩ hĩndĩ inyakĩgwa no ici hihi ingĩthĩo nĩ ironeka tarĩ irio cia mwana nĩguo irio ici turona ta irĩ cia mwana ti cia mwana tondũ mũndũ rĩrĩa ũraikara nake onake nĩ areigua kĩrĩa arona nĩ maybe ndũrahota gũtwarana na maũndũ make ũrĩa marathiĩ no harĩa wahota kũmũtarĩria ũkamũtarĩria reke ici tũthĩe nĩguo ũkĩhote gwĩka atĩa kũrĩa wega na to mwaka ningĩ nginya tũcirĩe na gĩciko no tũkinya handũ nginya tũkĩnyua ta tũcũrũ tondũ nĩ tũthĩire wega nĩ tũthondekire irio wega o ta mwana twathĩa wega na twanyua tũcũ na ciakinya nda na ciatuĩka cia gũteithia mwĩrĩ tondũ haha twaiga mũndũ mũkũrũ atagũikara akĩrĩaga nginya mwĩrĩ nĩ ũrahatĩrĩrio na tũkĩaria ũhoro wa andũ akũrũ nonsizi tũkĩrora na kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ arĩa tũgũthiĩ tũgũkora mahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ manyihĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na tũtingiuga atĩ ũkũrũ naguo ũroka na kũhĩnja aca nĩ irio iraga na ti kwaga iraga tondũ mĩciĩ itũ nĩ tũhetwo irio cia kũigana nĩ mĩrĩre koguo tuikaga tũkĩroraga ũguo ũrĩa magũikara makĩrĩaga nĩguo tũkĩhota kũmarora wega koguo kĩndũ ta kamitũ gatarĩ na kĩno gakĩruga gĩkorwo nĩ gathubu kega na nyama ĩgagĩthĩo na agĩkorwo nĩ gathubu kau ka nyama gagathondekwo wega nĩguo makĩhote kũrĩa agĩkorwo nĩ nyeni nĩ igĩkimakimwo wega ihũthe nĩguo matigakorwo na indo ici maratanuka imanogagie kanua nĩguo na tũkĩaria ũhoro wa arĩa maramarora caregivers kaingĩ challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nene nĩ kĩnjuge nĩ wakora na andũ akũrũ stubborn ndawa ndarenda kũnyua rĩmwe nĩ makoragwo nĩ mahithaga ndawa ũgakorwo I think nĩ manogaga rĩmwe nĩ kũnyua ndawa na rĩu maũndũ ta mau arĩa maramarora megũkorwo makĩdeal na mwatĩa nonsizi ũmũthĩ nĩ twahota kwĩrora ndĩrenda ũrore a situation ũmũthĩ nĩ ũkĩrire wethamba na wekĩra nguo rũciũ ũkĩre ndũrahota gwĩthamba ndũrahota gwĩkĩra nguo nake mũndũ ũrĩa ũragũthambia na aragwĩkĩra nguo ndareka maũndũ maya ũrĩa wendaga koguo haha twauga ũhoro wa mũndũ mũkũrũ difficult ndĩrenda tweherie that mentality ti mũndũ ũyũ mũkũrũ wĩna thĩna nĩ ithuĩ caregiver tũtahota kũingĩrana na mũtwarĩre wake wa maũndũ koguo no nĩ harĩa tugire atĩ wa mbere mũndũ ũyũ caregiver no mwaka betĩkĩre ũkũrũ ti mũrimũ na akorwo ũkũrũ ti mũrimũ amenye ningĩ mũndũ ũyũ mũkũrũ ena opinion yake na ũrĩa angĩenda gũthondekwo na ũrĩa angĩenda kũrorwo
twarikia gwitikira maundu macio ri nitukuhota riu kwehera hatu gatiriri mundu ni difficult nitumuheire nda ni aregire ni ahithire tondu nonsizi ndirahota kumeria mai no ni woka wajikiria burugutu ithano ngumerie cia dawa ngumeria tedi gukiuga atiri ino imwe ni yakiingira ici ingiri ngoko ngitena guku na tondu yo randa kuona itire hori ugoko kona ni meririe koguo ti ati ni gutwika matwika difficult ni kuma understand turetikira gwika atia kuma understand uria tungitwana na maundu mao na uria tungika maundu mao omene mena thayo na mena gikeno niguo na hihi ni hari training special igubatarania kana no utuguiga wa mbere ni kwamba kuma understand na ni hari hangikinya wone riu at least nurse ni agwetho ni nurse ugithomeire ni ukorwa akirora mundu mukuru handu ha mundu wa kawaida tukiuge hihi family member tuge in our setup Kenyan setup twabe tucokere nurses aitu ngatho muno tonio mekaga the most of this caregiving no tuthiete ugo kwina mashukuru mathomithanagia horo wa caregiving na niona nginya gwitwarwa andu na nja makarute mabũrũri ma na nja makarute wĩra ũcio wa caregiving ta Nairobi Outpatient Gov nĩ twĩna program ĩyo na twĩna cukuru ĩ haha Mwiki ũrathomithia andũ ũhoro ũcio wa caregiving na ũrĩa mangĩkorwo makĩrora andũ aya akũrũ na twakũrũ iki arĩa meremereirwo tondũ to kũmarora nĩ gũkwendaga training kanini ga gũikara ũkĩmenyaga atĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkoma mwena ũyũ mũno rĩ nĩ gũthiaga ona koguo nĩkĩo akũbatara agarũrwo niendaga ki aigwo nae niendaga odutwo njote kariwa mundu kota kumenya tumundu tu twao tutwarana gwatia ni ukoragwo na training na niyo itagwo nurse aides kana caregivers niguo na also tu hau ugwiciria kwaraniria nako kana kile utiza communication ni kindu gia bata muno hinagi ukana observation ukaroria hana na hiyo na gukiraniria na ndagitari hau haratucokio haria tugire haria andu akuru aria marerwa ati ni difficult nonsizi ugakora mundu mukuru kuma riria okire guti mundu urira uramwariria kuma riria okirire tondu andu mokirire mathie shughuli ciao kumihango-ini maricoka thaa mugwanja muge ndarite ni ekirirwo irio anengererio akanengererio na mutina muria kana ni arahota kuria kana ni arahota gutanuka mwamutigira irio mwacoka ki mihango-ini yanyu koguo riu tukiaria horo wa kumarora in that aspect yothe guka hari gu comply na kumuthikiriria na gukorwo na knowledge and understanding ya uria mukota ku interact na of course tukehena nimehe mundu wi wheelchair ni arare muhihi ni gukorwo agigitwara na maguru na otugugire kuri hitari makoma githimo pressure hakinya ni maundu ta mau na hina technology yukite guteithiriria kumarora na njira ya uhuthu nonsizi tugiuga riu hau ha mundu wi wheelchair ni horio tugire emwire ya mobility darahota guthie andu atureta akuru ti othe marahota guthie aingi ni aria maremereirwo micii either me wheelchair-ini amwe ona mari tutanda-ini na ugakora ni undu wa gukorwo matirahota guthie ri kuria matakota nginya gukona wheelchair eno tondu riu tugie mundu ni aremererwo ari uriri-ini na mutie na wheelchair aria maramurwa ni mari noga makaremwo kumukuga gukira ko magikatia makimuiga nja ningi ni muigire nja mwathie shughuli cianyu twihingo ya burabura ni aje kumurira koguo ukirora mathina maya mena andu aya akuru hatukiraria horo wa mobility matikwenda mundu ikarite haraihu nao makwenda mundu wi hau ni aramona ndeka ciothe miaririo yo wauga muikare mukiaragia tondu guti undu urimenya nonsense mundu ndarahota guthie aikonda mutiraria ndahota ningire kuri wigwa ati agani nginya ni marahurwo ati mundu ni arahurwo akirokire atia na all this is understanding but the main challenge twakinya he mobility riu ni tukwenda gukorwo na a different kind of care iria turi mugaruraga tugakorwo tukimukiria tukamuthambia tukamuhaka maguta na tukamenya mundu oraithio na ithio twendete utheru na tukenda gikeno noguo nake arenda utheru ni very ni key hakinya niki hakinya ni undu hari andu aya akuru tondu riu tuga ati mobility ni athira mundu ndetwara kahinda koguo hari akari muhikira no ho arithie gakonekane ne gakonekanini koguo riria twario horo wa miaririe na mobility ni wega tuikare tukiroraga andu aya wega fiu tondu hau ni ho riu tukwanjia mathina maria maingi niguo
tukwamba wikiria tugicokerie tugithi na mbere gukorwo tugikiariria na uhoro wa mirimu ya andu akuru na muno makiria tungihota gukorwo tugikimarora na gutaukwo guo tondu kaingi no akigwa otori tuga ukuru nduturaga no ni wega tugakimarora gukiagiririe twambe twikirie tugicokererie gukorwo kunengeria ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 10,000 ugeretie munyaka waku haria thini wa 313771 yo pay bill account ni mugekira kiugo Kameme no wekira ciringi ciaku 99 no wekira pin yaku twambe twikirie tugicokereria na ndagitari ndukae guthie haraya.